Haina password. Kwamba kuona ihenya. From Kyeni who are vying using Maendeleo Chapchap, the MC aspirant. Ithuĩ tũrauga Jubilee is an equal partner. Ithuĩ tũrauga Jubilee nĩ harĩ mũthako wa siasa rĩ, tũrauga Jubilee na Maendeleo Chapchap rĩ nĩ partners maiganaine. Koguo rĩ, gũkorwo tũkĩirwo nĩ kĩama kĩa Jubilee rĩ, ithuĩ tũraregana na ũhoro ũcio biũ na nĩ tũramahoya matũhe gĩtĩo tondũ ithuĩ tũretha kura ya president na nĩ tũrahota kũmahakikicĩra atĩ kura ya president thĩinĩ wa region ĩno itũ ithuĩ nĩ tũkahota kũ deliver above expectations. Gũtirĩ gĩtĩ thĩinĩ wa Nyeri tũtarĩ na aspirants, na ndagĩka ĩno tũraria twĩna aspirants makĩria ma 70, na nginya gĩtĩ kĩa governor nĩ tũgũkorwo na aspirant ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtangathwo ica ikuhĩ matukũ maroka. Na koguo reke njuge kĩama gitũ nĩ kĩnene thĩinĩ wa region ĩno itũ. And nomination ciothe rĩ cia ciama rĩ, kwĩna time frame next month, na nginya cia Chapchap, kĩama gĩkĩ kĩrĩ ngoro-inĩ cia andũ rĩ, cigekwo o hau hau niho tũgakorwo na candidate, tuge okorwo nĩ ta kũrĩa Mwĩogo, ũyũ nĩwe ũkũrũgama na kĩama kĩu, okorwo nĩ governor, ũyũ nĩwe ũkũheo tigiti ũcio after nomination. Iria tũĩ cia Chapchap nĩcio cigũkorwo cirĩ free and fair gũkĩra ona cia ciama ici ingĩ ciothe.